Mwathani na njuge tumwendete inyuĩ mũtũthikagĩrĩria, inyuĩ mũtĩĩte ũtungata witũ, ona inyuĩ mwendete Kameme TV. Njuge Ngai wa muoyo aromũrathima nĩ tondũ wa mũndũ ũtanjũĩ, njĩtagwo Prophet Maina wa OTC. Karibu sana. Ona reverend ndũhĩtĩtie, no obici ĩmwe. Ĩĩ, na nĩ ngatho mũno na prophet. Na hihi kuma mũthenya wa ira rĩ, ngiuma twakĩaria ira na gũkinya ũmũthĩ, hihi harĩ ndũmĩrĩri wĩ nayo twambe twaũre ĩyo? Ndũmĩrĩri ndĩngĩaga. Ĩgiĩ bũrũri, ta tũmenyithie. Rĩu rĩ, wa mbere tũtanaheana ndũmĩrĩri rĩ, nyambe njuge hĩndĩ ciothe rĩrĩa Ngai araria, ndaragia nĩgetha tũnine. Aca. Angĩkorwo kwĩna ihũra rĩho, maandĩko maugaga atĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai agetĩkĩra kũnina itũra kana aherithie andũ atambĩte kũmenyithia ndundu yake ya anabii na athĩnjĩri Ngai nĩgetha mathiĩ marĩrie itũra. Koguo njuge maũndũ marĩa matũkorete kana magomeire bũrũri rĩ, nĩ maũndũ Ngai ambĩte gũtũmana na tũkamenyithio ona tũtambĩte kuoya thirikari ĩno, ona tũkamenyithio tũtambĩte kuoya thirikari ĩrĩa twĩrĩga gũkorwo nayo ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na nĩ tondũ Ngai nĩ amenyithanĩtie rĩ, na ithuĩ twaigua mũgambo wa Ngai rĩ, tũkĩaga kũwathĩkĩra, tũgĩathĩkĩra mĩgambo ya andũ, tondũ nĩ ũrenda gwĩtanio na mũndũ ũcio na nĩ ũrenda gũkenia mũndũ ũcio, no mũndũ ũcio akinya gĩkeno-inĩ gĩake rĩ, akariganĩrwo nĩwe, tondũ ũhoro ũyũ ndwaumanĩte na ũngai, waumanĩte na ũrĩa we akwĩraga agĩkũgucĩrĩria ũkĩmwenda. Njuge thĩinĩ wa bũrũri witũ maũndũ marĩa marĩ ho nĩ atĩ twaga kũhoya Ngai bũrũri ũyũ nĩ mũritũ. Na njuge bũrũri ndũngĩtuĩka wa mũndũ na ndũngĩtuĩka wa bamĩrĩ na bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai. Njĩre andũ a Kenya na atongoria aitũ tũtige kuoya bũrũri, matige kuoya bũrũri tarĩ wao, nĩ marekerie Ngai bũrũri, tondũ Ngai nĩwe ũĩ ũrĩa angĩroria bũrũri na kũrĩa angĩenda ũthiĩ na ũrĩa angĩenda gwĩka. Tondũ gũkinyĩte atĩ andũ nĩ marĩkuaga na mũndũ agakua na akoragwo na akaga rĩ, no werirwo nĩ Ngai amũteithagie kũragana, ĩ ndũgĩkĩmũtunyĩte bũrũri na we ũgatua bũrũri nĩ waku, ndũrĩ kũndũ ũngĩtwarwo, wĩna hinya wothe na ndũngĩthitangwo na wathitangwo, wĩna mawakiri tondũ wĩna mbia, nĩ watunyire. Kana nĩwe wĩna uge, kĩũria gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. Ndauga ũguo nĩkĩ? Ngai ambaga kũmenyithia andũ nĩgetha merire. Nineve rĩrĩa Ngai aigire ĩtigĩtie matukũ 40 nĩgetha amĩng'aũranie. Jona atwara ndũmĩrĩri akĩrĩkia gũtahĩka ũguo nĩ kĩũngũyũ, ndarĩ ũndũ ũngĩ ekire kana atĩ gwetha handũ ambe anyue gacai, atĩ kana ambe ori haha hetagwo kana ngwambĩrĩria atĩa, kana nengere ikamero. Atahĩkirwo hau na hau agwĩte thĩ nyũmũ, ambĩrĩirie kuga Ngai arauga, kanua gakĩhingũka, kanua gakĩhingũka, akĩaria, akĩra andũ a Nineve ũrĩa Ngai arauga, na mwaga kũgarũrũka rĩ, mwerũ mũtigĩtie matukũ 40. Andũ acio rĩrĩa maiguire rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona atĩ mũndũ andũ acio mathire magĩetha nguo cia makunia, makĩhumba, magĩthiĩ gũkaĩra Ngai wao. Na rĩrĩa makayagĩra Ngai rĩ, ngwĩciria hĩndĩ ĩyo rĩ, gwakĩrĩ ona Kameme TV ya hĩndĩ ĩyo na Kameme FM ya hĩndĩ ĩyo ciarĩ o kuo. Nake mũthamaki agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndeto ĩyo, akĩenda kũmenya nĩkĩĩ gĩatũma andũ acio meke ũguo, kwĩhumba makunia, kwĩhurĩria mũhu na mahoya. Nĩguo mũthamaki amenyithirio itũra rĩtigarĩte matukũ 40. Rĩrĩa amenyire ũguo, ndarĩ ũndũ ũngĩ ekire. Ahũrire nguo yake ya ũthamaki, agĩtiga gĩtĩ gĩa ũthamaki, akiuma State House, akĩũngana na andũ arĩa angĩ, nake akĩhurĩria mũhu na akĩhumba nguo ya ikonia, tondũ thĩna ũrĩa warĩ kuo ndũngĩanirirwo nĩ mũthamaki, thĩna ũrĩa warĩ kuo ndũngĩanirirwo nĩ jeci, thĩna ũrĩa warĩ kuo ndũngĩanirirwo nĩ Gen Z kana maandamano ma mũndũ o wothe. Mũthamaki onake akĩmenya thĩna ũrĩa wĩ kuo rĩ, no Ngai ũngĩũnina. Magĩkaĩra Ngai, kiugo kĩa Ngai kiugaga nake Ngai akĩigua arĩ igũrũ akĩricũko. Rĩu ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, andũ a bũrũri witũ wa Kenya, ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩ, Nĩ rĩa gũkaĩra Ngai. Nĩ tũhoete mũno. Ũmũthĩ ũyũ haha hangĩripũka mwaki rĩ. Ũndũ ũrĩa tũngĩka wa mbere, ũngĩka atĩa? Nĩ kwamba kumĩra, kwehera. Haya, ũtanamba kumĩra wona mwaki. Nĩ kũgeria kũhoria. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkaya. Nĩkĩ? Wakaya nĩkĩ? Gũthũkire. Wakaya nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ndona ũgwati. Tondũ nĩ wona ũgwati. Na wakaya nĩgetha rĩrĩ, aya mena gũkũ moke mone nĩkĩ, nĩgetha mũtharĩkĩre thĩna ũcio kana mwaki ũcio nĩgetha mũhote kũhoria. Rĩu bũrũri witũ wĩna thĩna, ahoi nĩ aingĩ mũno, na andũ a kwenda kũringĩrwo ciama nĩ aingĩ mũno. No thĩna ũrĩa twĩnaguo, tũtirĩ na andũ marenda gũkaĩra Ngai. Andũ a gũkaĩra Ngai gũtirĩ. No ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ, kũrũ twetĩkĩra gũkaĩra Ngai rĩ, twambe tũtigane na ciama ciothe cia teti, tuge rĩu bũrũri-inĩ wa Ngai nĩ tũrĩte thĩna, nĩ tũherithĩtio, nĩ tũrĩte mathĩna maingĩ, rĩu nĩ tũthiĩ mahoya-inĩ. Tondũ ũrĩa andũ maraihũra mĩcemanio ya teti, nĩwona ona thaa ici mũteti wothe harĩa hothe egũthiĩ kũrũgama hekũihũra andũ, e mwega kana e mũũru. No ũngĩtana mahoya, mũthiĩ mũkahoe nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makuire nĩ cancer, nĩ ũndũ wa arĩa ciana citũ irakua, nĩ ũndũ wa kinya andũ arĩa mareka maũndũ matagĩrĩire, ndakwĩra mahoya macio no wĩkore wĩ wika. Kinya andũ monage ta wĩ mũũru. Nĩ hareheragwo andũ monaga ta arĩ ũrimũ. Tondũ andũ matirenda mahoya, andũ marenda maica maikũrũkio thĩ, mũtũrĩre ũhũthahũthe. Andũ marenda kuona tũtirenda mũthamaki ũrĩa wĩho kũrĩ ũrĩa tũrenda. Niĩ ngũcokera kiugo gĩkĩ. Cokera. Hĩndĩ ya ũthamaki wa Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, nĩ ndarumirwo mũno na ngĩhũrwo mũno, mbara ndahũrirwo ũndũ kinya ndingĩetĩkire mũhunjia rĩngĩ. No rĩu nao andũ a kanitha rĩ, marĩ hamwe nani, nĩ tondũ nĩ mamenyaga Ngai nĩ aragia thĩinĩ wakwa na nĩ njarĩtie maũndũ maingĩ. Nĩ ndathiũrũrũkire ngĩraga andũ atĩrĩrĩ, tigai kũruma mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ Ngai arauga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa wĩkuo rĩ, ti Uhuru atũmĩte ũgĩe. Ngai araiga atĩrĩrĩ, nĩwe mwene. Na nĩkĩo mũthamaki Uhuru nĩ aracaya, wa Kenya nĩ maracaya, wa Kenya nĩ mamena mũthamaki wao. Kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩrĩrĩ, andũ a bũrũri mangĩkamena mũthamaki wao na mamũthinĩkanie, andũ a bũrũri nĩ kũrũa marũaga, na bũrũri ũkagĩa ng'aragu, na gũkagĩa ũitĩki wa thakame. Na nĩkĩo ũrona hĩndĩ ya Uhuru, andũ marumire mũthamaki, moĩ no mũthamaki rĩ, makĩriganĩrwo hena maguta ma Ngai. Nona na maguta mau aitĩrĩirio rĩ, twathire kũrĩa Kasarani, ithuothe tũkiuga ameni, nĩ twetĩkĩra nĩwe. Wacoka kĩrĩa woigĩire ameni rĩ, nĩ wagarũrũka, wanjia gũkĩruma. 2021 rĩ na 2022 hau ũguo rĩ, kuma 2020 gũka ũguo kinya 2022, niĩ nĩ ndatũngana na irumi rĩũru mũno. Nawe nĩguo wambĩrĩria rĩu gũtarĩria, nĩ nyĩrĩtwo, nĩ nyonete. Rĩu niĩ ndathiũrũrũkaga kinya ndĩhumbĩte nguo cia makunia, ndĩ nicani igũrũ, ngiuga tigai kũruma mũndũ ũyũ ĩ, tondũ mũthamaki ũrĩa goka rĩ, ũthamaki wake ũgakorwo wĩ mũritũ gũkĩra wa Uhuru, na nĩ mũkahinyĩrĩrio na nĩ mũkerira. Niĩ ngũkwĩra kinya aini aitũ arĩa makĩinagĩra rĩu mwena ũyũ ũngĩ nyĩmbo matiendaga kũnyona. Ũmũthĩ ũmũthĩ twaragia wega biũ, wega ona biũ. Arĩa makũrumaga manjĩraga korwo nĩ twamenyaga nĩguo gwaikara. Harĩ kaũndũ woĩ. No rĩu ngĩgakiuga no rĩu kũu no wĩra twakĩrĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa warĩ ũthamaki-inĩ wa Uhuru tamu-inĩ ya kerĩ, tondũ Ngai nĩ aigĩte tamu ya Uhuru ya mbere nĩ ĩgakorwo ĩ njega mũno, no tamu ya kerĩ nĩ ĩgathũka mũno. Ngai akiuga nĩ akamũtũmĩra anabii na nĩ akerwo ũrĩa egwĩka nĩgetha thĩna ũcio ũthire. No thĩna ũcio waga gũthira rĩ, ũkaingĩra ũthamaki-inĩ ũrĩa ũgoka. Na rĩu bado reke ngwĩre, nĩwona ũthamaki-inĩ ũyũ, either ũcoke kana kũgĩe ũthamaki ũngĩ, bado kũrĩ ona thĩna. Thĩna ndũgũthira, mbara itigũthira. Nĩ ũkahũthahũtha hihi? Ũthamaki ũrĩa Ngai araria ũhoro waguo ũkagacĩra, na ũthamaki ũrĩa Ngai, ũthamaki ũrĩa ũgakorwo ho na Ngai awende na andũ maũiyũkie, na mũthamaki ũcio anyitithanio na kĩrĩndĩ gĩothe nendeke mũno, nĩ mũthamaki wa mũgwanja. Koguo twĩna itĩna rĩngĩ? Twĩna itĩna rĩngĩ, tondũ na mũthamaki ũrĩa aroka tũraria thĩna mũnene mũno. Rĩu ndũĩ nĩ ngoro ũroraga mwĩroreri. Ngai rĩ, Ngai aragia ndũmĩrĩri mũigue, mũhoe. Rĩrĩa ndamũria tigai gũthura ũrĩa wĩho rĩ, tondũ ndamwĩraga wa mbere niĩ ndingiuga ndũgathure ona ndũgathure ũyũ, no niĩ nĩ nderaga andũ nĩ tũturie maru Ngai atũhe mũthamaki. Tondũ mũthamaki ũrĩa aroka nĩ akamũhinyĩrĩria, tondũ mũthamaki ũrĩa aroka tũtiathire mahoya-inĩ kũmwĩtia na mahoya, ithuĩ twamwĩtirie na gĩthũri na kũhĩtũkĩra kũruma mũthamaki ũrĩa wĩkuo. Koguo na mũndũ wahotaga kũruma Uhuru wega rĩ, nĩwe wathurirwo. Na rĩu thaa ici rĩ, mũthamaki ũrĩa wĩkuo ithe ndararumwo, ũrĩa wothe ũkũhota kũmũruma wega rĩ, nĩwe ũgũthurwo. Koguo andũ aya matirabatara mahoya, ithuĩ tũrabatara mũndũ ũrahota kũruma ũrĩa. Nĩwona? No tũngĩthiĩ mahoya-inĩ rĩ, bũrũri no ũhũthe. Na niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ a bũrũri nama na Ngai ta mũnabii wa Ngai thurĩtwo na andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ thiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ ngĩaragia mũno mũno mũno, nĩ atĩ nĩ gũkũritũha ti kũritũha. Nĩ gũkũritũha mũno. Mũndũ nĩ athiĩ maru-inĩ, na niĩ ngwĩre wũrĩra Ngai-inĩ na ũkaĩre Ngai waku, kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩrĩ kuo Ngai no arĩ kũhatũra thĩinĩ wakĩo. No twarega kũingĩra hau mahoya-inĩ rĩ, na nĩkĩo niĩ ndĩraugire ta rĩu nĩ ũkuona ũguo tũrenda kinya gũthiũrũrũka, tũrenda gũthiũrũrũka tũkĩhoyagĩra bũrũri na tũkĩaragia ũhoro wa thayũ. Ta rĩu he mũndũ ũigĩte rori hau ya road show, na ndangĩtũhe tũi tũgathiũrũrũke tũgĩkaga mahoya, no yakinya campaign-inĩ akaheana tũhũ, nĩ akaheana tũhũ. Yakinya gũthiĩ gwĩka kaũndũ ga gũthiĩ gũcambia ng'ania akaheana tũhũ. Ĩkũrũ tuona road show, rori ya road show, tũkaingĩra Nyĩrĩ, tũkaingĩra Mĩrũ, tũkaingĩra Embu, tũkĩheanaga ndũmĩrĩri ũrĩa Ngai augĩte, na njĩre andũ atĩrĩrĩ, Ngai araiga ambai mũtigane na ateti aya, nĩ tũingĩre mahoya-inĩ. Ta rĩu ũngĩrora rĩ, ũhoro wa Gen Z rĩ, ngwĩciria nĩ ũwonete rĩ, ndawarĩtie 2023 January, atĩ kũrĩ andũ magoka mena hinya mũingĩ mũno, matagetigĩra thigari, marũrũngane mathiĩte State House. O ũrĩa wothe ndatarĩirie rĩ, nĩguo gwathire. Na Ngai akiuga andũ aya mangĩgoka rĩ, mũkenda kũmenya gĩtũmi nĩ kĩ. Koguo andũ a thirikari-inĩ rĩ, handũ arĩa maiguĩte ndũmĩrĩri mere mũthamaki ndũmĩrĩri ĩno nĩ yarĩtio rĩ, enda kũmenya nĩ kĩ rĩ, nao a thirikari rĩ yahũranire na Gen Z, nao Gen Z rĩ marakua. Koguo kwĩna thĩna mũnene mũno, tondũ thĩna ũyũ nĩ wa Ngai, na andũ aya maretwo Gen Z nĩ andũ a Ngai, aya marahũrĩtwo nĩ Mwathani. Na thirikari ĩrĩa yothe ĩkũrũa na andũ aya, Ngai nĩ ekũmĩherithia mũno, na ũitĩki wa thakame nĩ ũgũkorwo wĩkuo mũno. Na njuge thakame ĩrĩa ĩraitĩka, thakame ĩrĩa ĩitĩkĩte ya ciana citũ, ndĩngĩreka ũthamaki ũgĩe thayũ. Aca. Na ya mũthia nĩ ya mwanake ũyũ gwĩtwo Albert Ojwang. Njuge thakame rĩu ona tiga ũguo, iria citĩkĩte tũtoĩ, tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno moragĩtwo tũtoĩ. Niĩ nĩ ngwenda kwarĩria arĩa atongoria aitũ, na njarĩrie thirikari ta mũtungatĩri. Angĩkorwo matiũĩ maũndũ macio nĩ sawa, no angĩkorwo nĩ moĩ maũndũ macio, gũkorwo nĩ maitĩte thakame, kana mũciari atũraga rĩraga tondũ mwana wake nĩ agire, ndaiga atĩrĩrĩ, onawe weterere kũherithio. Na iherithia rĩa Ngai rĩtirĩ kũnene, nĩ meterere mone tũtirathiĩ kũnene. Mũhuro ũyũ wa riũa, mũhuro ũyũ wa riũa tũtirathiĩ kũnene. Ũkorwo nĩ kũrĩ hinya, kwĩ handũ haumaga hinya nĩgetha andũ acio meke ũguo na hinya ũcio wothe. Ta rĩu tanjĩra atĩrĩ, mũndũ arutĩtwo Homa Bay rĩ, na niĩ ndĩraria ta mũtungatĩri, ndirĩ mũteti, na arĩa mũthikagĩrĩria mũĩ niĩ neanaga ndũmĩrĩri cia bũrũri na mabũrũri na gũtungatĩra andũ. Mũndũ agĩkarutwo Homa Bay rĩ, ũke akuĩre gũkũ Nairobi rĩ, kaĩ gũtararĩ na DCI wa Homa Bay, kaĩ gũtararĩ na CID cia Homa Bay, nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ areho? Tondũ bũrũri witũ nĩ mũtukanu, na Ngai akiuga maũndũ marĩa megũkorwo kuo nĩ maũndũ mena kĩriga, na nĩmo ndaugaga 2022 tũhoe mũno, tondũ bũrũri nĩ ũgũthogothana mũno. Rĩu ũnjĩre mũndũ ũyũ ũrakuire rĩ, na andũ arĩa marekire gĩko gĩkĩ rĩ, nĩ andũ ĩ kana nĩ nyamũ? Ici nĩ nyamũ. Andũ aya marekire gĩko gĩkĩ rĩ, nĩ andũ mena ciana, nĩ andũ mena brother na sister. Gĩko gĩkĩ marekire no mende ciana ciao ciĩko maũndũ macio. Rĩu rĩ, angĩkorwo matingĩkĩenda rĩ, nĩ meterere kĩrĩa mahandĩte. Tondũ no megũkĩgetha. Na megũkĩgetha mena ruo rũnene mũno tondũ Ngai nĩ aroka. Na tũgĩkinya 2027 nona atongoria amwe niĩ ndĩraigua ndĩraigua kĩrĩro kĩnene mũno na mũcayo mũnene mũno. Watongoria kana wa Kenya? Watongoria. Nĩ matũmĩte thakame itĩke. Nĩ matũmĩte athĩni marĩre. Nĩ matũmĩte bũrũri wage thayũ. No nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna kĩrũhuho gĩgũka. Na gĩkĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ gĩkũherithia atongoria aingĩ mũno marĩa thĩna na ngwĩre kũrĩ matakona 2027 na kũrĩ matakona mũthamaki wa 2027 tondũ Ngai nĩ ekwarahũra kĩũndũ. Ngai egũtũma atongoria marũe o enyewe kwa enyewe. UDA ĩkũrũa na ODM. Aya manyitanĩtie ũũ matarahutĩka. Wa Munyoro ĩkũrũa na Jubilee na ciama ingĩ. Ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro. Nao wa Kenya matukanĩro. Twarĩkia gũtukanĩrwo tũrigo nĩ na kũrĩ ũyũ acoke. Koguo hena two term. Niĩ nĩ ũhoro ndĩrakũhe. Nĩ ngũthiĩ ngĩtaũraga harĩa ndĩranyita. Nona? Koguo rĩ, mũririkane maũndũ maya ngoretwo ngĩaria. Ndĩrenda ũnyitĩrĩre hau, twambe tũrũge ithaa. Tũgĩcokerera rĩ, tũthiĩ na mbere ũtũthathaũrĩre wega no ta ũrĩa ndaigua tũnyitanĩire na Prophet Reverend Maina wa OTC nĩwe mũgeni wakwa wa ithaa rĩrĩ rĩrĩa twambe tũrũge ithaa no nĩ atwĩra kwahota gũthiĩ kĩũndũ kũgĩe na njatũkano mwena ũyũ njatũkano mwena ũyũ tũgĩe na two term no nĩ egũtũthereria wega nĩguo tũmenye maũndũ megũikara atĩa na tenauga atĩ tũhota kũgera handũ haceke mũno nginyagia wa mũgwanja nĩho tũkonera ũtheri no reke twambe tũikĩrio hanini ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria.